Naomba mchukue hiyo petition yetu. Rĩu gĩkundi kĩmwe kĩa aikaria mũgũnda wa Kĩkenyokie Community Trust Land ũrĩa ũrĩ mwena wa Kĩbiko Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ kĩandĩkĩire kĩama kĩa mawakiri LSK marĩ na mateta megiĩ ũgai wa mũgũnda wa eka 2,682 ũrĩa nĩ wa mabirioni ma mbeca wario na thengia wa igoti kũrũgamia mĩhang'o ĩno. Maugĩte igoti rĩa Kajiado rĩa gũtuithania macira ma mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie rĩtirĩ rĩatuithania no mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ na oho rĩkĩrũgamia ũgai wa mũgũnda ũyũ no heani wa taitũ. Hawa watu wote unaona hapa wameishi miaka mingi, na katika wakati ambao tulikuwa tunangoja kotini iamue ya kwamba ni wakina nani viongozi wa pale, Makatel wakaenda kushikana na watu wa Ardhi House na wakakatakata hiyo shamba, wakatoa kitu ambayo inajiita certificate of titling. Hata hatujaelewa, hata sisi katika title yenye tuko nayo hatujasikia jina hiyo. Makineana mateta mao kuri president wa LSK Faith Odhiambo mwena wa Ongata Rongai amebaya maugite kuri na maafitha a magoti maheanire rutha rwa kugayo kwa mũgũnda ũyũ mũgarũ na watho. Tunataka kuambia hivi, haki afanyike. Kama ilikuwa haki hawa akate hivyo na ni haki lolo society amekubali, hata sisi tunatosheka. Lakini kama ilikuwa makosa, hawa atoke na aende. Mũgũnda ũyũ ũkoretwo kĩmererio mata na ugakorwo na ngucanio na macira magoti-inĩ o kuma mwaka wa 2013. Odhiambo akiuga kĩama kĩa LSK nĩgĩkũrũmanĩrĩra na ndeto ĩno na gũtigĩrĩra kĩhoto nĩkĩonekana. As the Law Society will continue to do our best to uphold the rule of law and support members of the public, and we'll take up the petition. I've committed that I will sit with the advocates. We quickly review the best intervention strategies, and then we will see what is the next course of action so that we can see how we can support them to ensure that they get justice. Gerifotera Kameme TV ni Jetagwo Wagoi wa Muiruri. Support you and ensure that the ones that we're taking to